Wĩra wa Macibũ na Anini ao matũra-inĩ ma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyeri taũni waya kũgacĩra thutha wao kwamũkĩra ũteithio wa itĩ na metha kuuma mũmbunge wa Nyeri taũni Duncan Maina. Chief aya othe marauga nginya ũrĩa mũkũrũ wĩra-inĩ mĩaka 20 kuma rĩrĩa aingĩrire wĩra araumaga na gĩtĩ gwake mũciĩ kana akahoya mũciĩ ũrĩa ũkuhĩrĩirie na harĩa arutagĩra wĩra. Na rĩrĩa twĩrĩga gũthiũrũrũka tukĩoya maoni kuma kũrĩ wananchi ũrĩa mangĩenda harĩa mangĩenda tũhũthĩre mbeca ciao cia gũkũria gĩcigo gitũ kĩa mbunge, aingĩ ao nĩ matwĩrire nĩ makwenda tũnyitĩrĩre assistant chief. Nĩ ũteithio werekeirio maabitha aya a matũra nĩguo kũgacĩria motungata mao kũrĩ mũingĩ matũra-inĩ matiganĩte ma gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge. Ona gĩtĩ kĩa mwananchi we mwenyewe gũikarĩra rĩrĩa oka gũcaria huduma kũrĩ assistant chief. Na kwoguo mũthĩ o assistant chief mũthĩ nĩ arainũka na desk yake na itĩ igĩrĩ nĩgetha tũgerie gũthondeka mĩikarĩre yao harĩa marutagĩra wĩra nao mahote kũruta wĩra makĩrĩ na mazingira megega. Mũnini wa commissioner wa kaunti ya Nyeri Joseph Mwangi ũrĩa ũtongoretie igongona rĩrĩ nĩ acakaĩte moritũ marĩa maabitha ake makoretwo makĩgerera wĩra-inĩ wao. Ndaikaragĩra gĩtĩ kĩraunĩka, ndaikaragĩra mũtũngi, rĩu arĩrutaga wĩra aikarĩire desk yake, desk njerũ ona njerũ gũkĩra yakwa na akaigua comfortable akĩruta wĩra. Gũkĩrĩ ũguo ũnyitanĩri gatagatĩ ka atongoria athure na atongoria a wathani wa matũra nĩ ũgathĩrĩirio. Basarĩ ĩyo twakũnengera fomu rĩ no nginya ũthiĩ kwa assistant chief waku akũhũrĩre mũhũri na agũcainĩre fomu ĩyo ya kuga atĩ we ũrĩ mũikari wa itũra rĩake. Nĩ tũĩ ũkĩoya kĩbandĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no nginya fomu ĩyo ĩcainwo nĩ assistant chief. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.